Good, nĩ twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩ mwageithio nĩ Kayuni wa Mĩnyongoro kuma Laikipia. Athondeka Mĩnyongoro kana etagwo ũguo nĩkĩ? Nĩ agatheria. Kim wa Ndawa kuma Marigiti nĩ atũgeithia. Koimbũri ekĩũria ndĩracaria haha kĩangenia mũno. Ndikana nĩ gĩkĩ. Good. Gĩkĩ kĩa mwarimũ Njagoni. Aroria atĩrĩrĩ. No ũgũcokia thutha wa Zack. Koimbũri, very interesting. You don't talk about other opposition leaders except Gachagua. Why? Tabarĩra-inĩ ĩno warumia Gachagua mũno na arĩa angĩ nĩguo kũhuhũra tuge kũhuhũra na arĩa angĩ nĩguo mekaga no twina atongoria aingĩ mũno a mũng'ethanĩro twina Kalonzo acio na matihutagio why Rigathi no Zack nĩagũcokia nyakenya kuuga atĩrĩ no ndũkĩũĩ rĩu kwĩragwo muciĩ umenyagwo nĩ mũrari na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ Isaac Ngige kũrĩ 1948 kutoka 1985 muciĩ umenyagwo nĩ mũrari no ti mũroki hihi kĩrĩa gĩtũmaga kĩaria Gachagua mũno rĩ ndio marakĩrĩ thiritũ nĩagũtwĩra no tũtanacoka hau rĩ lakini mbere kuuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ amakia mũno na andũ arĩa marerorera Koimbũri mũthenya wa ũmũthĩ kuma Juja gũthiĩ Gĩkũyũ gĩothe harĩa kĩaruma no nginya akorwo aingĩ ao nĩ marakara mũno nĩ Koimbũri hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ maigua ũru mũno na korwo tuma handũ ũrĩa mũthia na gũkũ macinani korwo tuma kũndũ nja wa Inoro gũkũ Royal Media angĩahũrwo na thaburia nĩ atumia na mĩiko tondũ wa kwenda gũtua atĩ Uhuru nĩ mũkabira ũguo oiga atĩ bũrũri rũgwathwo nĩ mũndũ mũkabira rĩ Uhuru Kenyatta arĩ gĩtĩ-inĩ kĩu Rutwari na we athire mĩaka 10 marerirĩria at least nĩ kwĩrirĩria we nĩ gũka na kũrĩkia Uhuru Muigai wa Kenyatta kĩrĩa gĩtũmĩte agĩe na ngumo nene na wendo mũnene ũgacoka nĩ tondũ gĩkuũ kĩoigire nĩ kũmenagwo ũrĩendwo na mũthamaki ambaga kuugĩrwo mbu atanacoka kuugĩrwo ngemi kĩrĩa kĩratũma legitimacy ya President Uhuru Kenyatta ĩcoke nĩ tondũ wendo-inĩ wake 2022 ndwarĩ wĩyendi mũthuri ũyũ nĩ anjikia kiugo we ati arahubudi gute aria mehore ndateire Uhuru ndiateire Uhuru ni haria twari na Uhuru ri ndiamuteire Uhuru ndarugamaga aya nio marogire bururi witu wa Gikuyu magereire mahenetio ni Ruto na Gachagua tondu hirio makire hamwe mari othe UDA brigade nio mahenire Gikuyu gitu magikagira Uhuru ciugo kanua makimucambagia na kumuhurithia Uhuru akigeria kwira andu aitu nie ndire na uru na inyue nie ni kuria ndiramwira andũ aya nĩ ndĩmoĩ na ingĩenda kũmũtiga moko-inĩ ma mũthuri ũrĩa ũtigagĩrwo mbũri handũ ha gũtigĩra mwanake tondũ ũngĩkorwo ũrenda kũhithia wathiĩ thabarĩ rĩ mbũri ciahithagio kũrĩ athuri citiahithagio kũrĩ anake tondũ anake nĩ mekũgũrana nacio anake nĩ megũcithĩnja nĩ mekũina nacio mũmbũro macithĩnje marĩe makĩina ndaci ũtukũ no mũthuri arĩmĩroraga kana nĩ ciarire kana nĩ heirwo maĩ kana nĩ heirwo nyeki Uhuru agĩtwĩra ũguo na kĩno kĩgĩkiuma kĩroto mũndũ wa Nyambura nĩkĩo oimire ũmũthĩ ũkorwo nĩ twaiguire Uhuru president agire ngatha ya gĩcũgũ ngatha na ndikuga nĩonete tondũ tũtiakĩona Karaira agakua tũtiabangĩte ithuĩ atĩ nĩ tuonete nĩ agakua no kũtũhenirie no ũgĩ-inĩ wa mũthuri ũrĩa wona kũraihu akarĩire njũng'wa gũkĩra kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ rĩ mũgambo ũrĩa twaiguire nĩ wacio me mũtĩ igũrũ muthuri karire njũng'wa twamumeneire gũkũra tukimumenera nderu kũraiha na tukimumenera gũcũnga tondũ nĩ agĩkũrire na Gĩkũyũ kiugaga muthuri agĩtunywo Kenya ndagũthagwo arekagwo acũnge mũgaikia mũcũrĩ mũkagucia njohi mũkora aya magucirie muthuri nderu magĩciĩkĩra toci tawa makĩcimundia na betũrũ magĩcoka makĩoya Kenya makĩhũrithia thĩ makiuga matibangagwo makiuga matigũikio ndebe na makiuga o matingĩathwo nĩ mũndũ wa rũgũrũ koguo rĩ makĩgweta ũhoro wa Raila Uhuru ndarehaga Raila atũte Uhuru nĩ mathabu ekĩte maingĩ na ori nĩo moĩ Uhuru arĩ sawa kana ndarĩ sawa na niho tũrakinya kuuga atĩrĩrĩ andũ marera Uhuru kũndũ guothe atĩrĩrĩ oi awa nĩ twakũgekire nĩ twakũmenire nĩ twaregire gũgũthikĩrĩria na nĩ twahenirio rĩu tondũ nĩ woka rĩ ũkwenda twĩke atĩ hau niho Uhuru araugĩra atĩrĩrĩ ndareta Jubilee rũcio wa Nyambura ndareta Jubilee rũcio atĩ tondũ nĩ Jubilee enda kwarĩria ũmũthĩ Uhuru tondũ agiĩ gwĩka siasa icio nyingĩ rĩ ndangĩũka na rori agambe no ena kĩama thaa ici mũnene wakĩo platform ĩyo rĩ andũ arĩa makoma kĩarĩrio rũcio rĩ ti andũ a Jubilee nĩ andũ a Kenya tũgereire Jubilee ĩkuga atĩrĩrĩ hau no hangĩhota kwaria nĩ harĩirie backlash ĩrĩa kauma na kĩũndũ kĩu backlash ĩrĩa ĩkoima rĩ ĩkoima kũrĩ andũ a UDA by the way mũndũ wothe wa UDA na mũndũ wothe ũra support Ruto
Uhuru agwetagwo makaharwo good gutire ucio ndio kiharo aya Kazaki ngwire Uhuru ithuĩ nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno no mũrakĩaria Uhuru eke tũthika hora niĩ ta nĩhete Uhuru Muigai wa gĩtĩo thank you very much wa mbere nĩ atongoririe bũrũri ũyũ wega no gĩuke Jubilee thĩna ũrĩa twĩnaguo na Uhuru thĩna ũrĩa twĩnaguo na Uhuru ndamentire ona kahĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region ngĩrĩ haha mũtikamucambie thikĩrĩria akendĩkie mũndũ ũcio atũreheire mbamba na nĩekire wega tondũ onake no Mũkenya na nĩagĩethete gĩtĩ gĩkĩ kahinda karaihu no ririkane nĩgetha atũrehere mbamba mambire magĩka handshake ũguo nĩ mabinganĩte kana nĩ mamenanĩte na magucanĩtie yarĩ o njĩra ya kũrehe bũrũri hamwe na noho ngũthiaga kuga mũthenya wa rũciũ ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrenda gũkarekereria kana ĩrĩa ĩkarekererio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta akarekereria ndũmĩrĩri ya andũ a Mount Kenya region ti ya bũrũri nĩkĩ tondũ apikĩte andũ a kĩrĩma mambĩrĩirio nĩ andũ aya Kiambu na nĩtwerwo nĩ andũ 3,000 na 1,000 nĩ delegate aya angĩ kana party officials na nĩ wega na tutirĩ na thĩna na kĩama kĩa Jubilee nĩgĩthiĩ na mbere na mawĩra mao ma opposition nĩngũgũtua chairman wa Kiambu nĩngũgũtua chairman wa Kiambu handehera ngũbia ndĩmwĩkĩre ngũbia ima ya Jubilee ngũbia ndĩrenda gwĩkĩra mũthenya reke kũimbũria rĩkĩndĩ wa gĩthai ndĩna rĩrĩ ndĩna kĩũria wa njũria ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua atĩ ũraigua ngĩaria ngauga ũhoro wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ mwarimũ Njago nĩ pressure ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ ĩkĩrĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua andũ aya maratũmire twambĩrĩrie siasa tene mũno ona bũrũri ũyũ ona ũtahonete gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga atĩ tondũ mũndũ nĩ ahagũrwo gĩtĩ gĩake kĩa deputy president aranjia gũthiũrũrũka gũkũ akĩtũrehagĩra rũmena marakara make akareka ithuĩ na ithuĩ tũrakare na wĩira wa ma Rigathĩ wa Gachagua ndaretha gĩtĩ gĩa president ndarĩ cera arendia ndarĩ ũndũ arauga agekĩra mũingĩ wĩra wake nĩ gũthiũrũrũka akĩraga mũndũ one term fagia na akiugaga we nĩwe ũkauga no gathurwo ũguo nĩ njĩra ya kũima Wanjikũ kanya gake ga gũthurana kũringana na watho wa bũrũri ũyũ wa Kenya mũndũ agĩrĩire gũthura mũndũ wake ũrĩa arenda tũrana gĩthurano harĩa kĩa by election kana nomination ici irekirwo cia DCP kũrĩa Orkarau na nĩ mũronire ũrĩa kũrathire andũ arĩa maratũrĩte kuma thiũrũrũka mekĩraga poster ciao mahoyaga kura matongoretio nĩ a Waiganjo Paulo matinona gĩtĩ kĩu kĩraneirwo mwanake ũtũraga igoti-inĩ rĩa Gachagua haha na ndarekĩrĩte nginya poster ona ĩmwe kũrekĩrwo andũ tũgoti marathiũrũrũka kũu makiuga twa DCP security marathiaga makiuga kĩama kĩrenda ũyũ kĩama kĩrauga ngotho mũndũ ũcio aragĩtuĩka nĩwe kĩama kĩrenda ũguo nĩ kĩama kĩrathurana ti andũ ũguo tũkauga ũtongoria wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũtongoria ũtarĩ mwega njoke ngwĩre o mũndũ ũcio nĩ mũrata wakwa kũringana na kĩũria kĩrĩa kĩorio nĩ Njagon ũngĩkona thamaki yauma rũĩ ĩkwĩre kĩng'ang'i nĩ kĩrwaru ndwagĩrĩire kũmĩkararia Rigathĩ wa Gachagua ndangĩtuĩka president ndangĩatha bũrũri ũyũ no na kũrĩa guothe arathiĩ akiuga one term wacokanĩrĩria andũ acio wamoria kana no mahe Rigathĩ wa Gachagua kura makwĩraga ithuĩ tũtingĩhe mũndũ ta ũcio nĩ gĩtoi tũtingĩmũhe kura ngenda kwĩra andũ gĩtoi withdraw gĩtoi nĩ kĩritũ gĩtoi nĩ marauga niĩ ndacokera ciugo cia andũ marauga matingĩthura mũndũ ta ũcio wa kũhũrithia andũ ngenda kwĩra andũ aitũ a Mount Kenya na andũ a bũrũri wothe nĩ tondũ gĩkũyũ kĩurunjũkĩte kũndũ guothe twĩmenyerere mĩario ĩrĩa ĩngĩtũma rũrĩrĩ rwitũ rwagĩrwo gĩtĩo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ rekei tũrehe andũ aitũ hamwe rekei andũ a Kenya maikare me kĩndũ kĩmwe tũtarĩ na mĩario ya kũhũrithania na ningĩ twĩtĩkĩrie atongoria na acio angĩ me opposition Gachagua eherere mwaki tondũ ndarakĩwota ndarĩ na bata naguo Mũharatĩ nĩ ehere Matiang'i nĩ marekwo moke ground Kalonzo nĩ moke ground na arĩa angĩ moke macemania na William Samoei hau nĩho ingĩoerera oerera ndagĩka 2 nĩgetha tũtigie ĩmwe ya kũrĩkia ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ nyũmba itũ mbu ĩngĩrare kiugo
kamwene ni gotheri gatonya ruoro rugitema mwigie kwibanga either uria mukura kana uria mugugithondeka kureire gukihia rwimbo ni ruine rwa one time rwimbo ni ruine Ruto must go rwimbo ni ruine UDA must go riu ri ndirahoya andu aitu riu tutige kuina rwimbo ru riu tukinya hakuga kamwene ni ri ni koneka na karonekera mweri 18 2027 ni karoneka ge kuraihu muno ni gugukia githurano kiu gigiuka gwikwo ri twambiririe kuhariria cucu na guka na ari na ariu a maitu na aciari itore megicagia atiriri tondu ni twaima kwa Ruto ri twathie ku na hau niho ndenda kwira andu Uhuru akiaria ri ndararia ati tondu we agakona kura igiri igakorwo yake no mugambo wa munene ni uria wakuga haria twakuhiteirie baba witu ta Uhuru riu no twende utuonie njira tondu twari ate maitho riu ni tuhingukite twari ahenie riu ni tuhigite twari ahurange riu ni tuhonete ukwenda tuthie ku ututige bururi wa iria na uki no kwenda gututiga kutwarahe ta tucau tukinyua na tukiria hau niho turoigira atiriri mwario wa Uhuru ndukahuthio na aria maraigwa mwario wa Uhuru wina thina ri marenda gugitucokia giterenge o kiria giaturire na kugikiuga atiriri muiritu uri gwa ithe angigia ihu ni ohagirwo angigia ria keri ni uturika uguo andu aya mari na Ruto marenda gutwira ati Ruto ni egucoka ria mbere no tumohere ona ni ndamoheire tondu ni ndaugite ndagathurwo ni ndamoheire andu a UDA na gutuhingica no mangituhingica ria keri ri kana mecia maini ici ngimehithete kana mari o UDA ihu ria keri riko ri uturika na matucokia hau ni magatuhitiria muno second that cia gutirika ndenda kwira andu aitu a Mount Kenya tutikana menwo twimene ni hindi turonire thirikari twi namba igiri tondu already nominations iria irekirwo ni iratwira ati andu akirima ni maregete kumira uhoro-ini wigie wikia wa kura tukirora nomination iria irekirwo kwi nomination irekirwo kuria Olkarau kiama kia UDA kiraumiririe 11.1% wathi na kuria kwa Dikil kuraumiririe 67.1%. Wathi kuria gwitagwo Baringo maraumirire 37 point something percent. Ndenda kwira andu aitu atiriri no nginya twitikire gucoka Baranginyo nigetha kura citu igie value tondu angikorwo tutikumira ri turauga turi aingi no twakinya ne guikia kura ri tugakorwo turi anini ni kuga thirikari ino ingiroka twaya gugakora gutire mundu uratutambura ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tondu tutirakiumira na wira wa ma githurano kinene kĩnditamainagwo nĩ ithurano iria nini ciĩkĩkĩte kamũira tũgwĩka kĩu ta rĩu nĩ mwekĩte wega hĩndĩ ĩrĩa mwarehete BBI kũringana na ũrĩa yaumirirwo ĩrĩa twahũrire nĩyo yonanirie opposition ya hĩndĩ ĩyo ya William Samoei Arap Ruto ĩna hinya mũingĩ mũno thaa ici tũraria nawe twaya gũkorwo tũtarĩ na gĩthurano kĩngĩ gĩgũgĩkĩka kĩnene ta kĩa BBI na tũhoe ũguo no tũthurano tũtũ tũnini twĩkuo nĩ tũronania dalili ya atĩ andũ a Mount Kenya region nĩ tũgũte mawĩra maitũ nĩ ũndũ wa kwaga kumĩra kũma defend na kura ũguo andũ metĩkĩre tucoke haria Baranginyo tuonanie hinya witũ na kura citũ cioneke tutige kwiragwo ta rĩu aya mararĩ Karau matinona candidate ũngĩtuĩka nĩ ekũhota gĩthurano gĩa Karau kĩa Jubilee ũguo na nĩ ũgwati mũnene mũno gĩtĩ kĩu kĩrarĩ kĩanyu gĩtĩ kĩu nĩ kĩanyu no weka analysis rĩ nĩ ũrona andũ aya a Jubilee bado wako chini sana reke Zaki nĩguo tũtirihĩre gaka nĩ gocogothi atĩ worire gwa Gachagua nĩ gwĩtigĩra nomination tareke ngwĩre gutiri kindu nyendete ta nomination hindi iyo ngi hindi ya UDA ithe ndiathire nomination tareke ngwire Gachagua tige kuhenagia andu ati horo wa nomination ongoro he mundu ubangite githurano wega nginya kia by election na Zaki mwari kuo mugicindana na ni mwe Jubilee nie ni nyendete nomination muno tondu tiri ya mbere gugithi nomination na ona aria meguthi nomination makiharirie no tugucemania githurano kinene na aria meguka kiama-ini kiria ngurugama na kiriku kiu kia UDA we uka Jubilee nduri kindu kona by the way mundu uyu nakite bara icio arakari
akagudio ni no wega gukira andu aitu no wega kwira andu aitu andu aya matigathura ciama nginya haria ona ndi hariwe matigathura ciama magathura mundu no rio by the way muthuri uyu ri kio kiwa gweta ri ne kio ngenda kwira andu aitu ri kuri andu matwendagiria siasa ya kiama 2022 aya maugite UDA ni kio kiama kia muthiri ndaika no ri magarurite ngubia maroka makiuga ni kiama guku na ciama ire marakiuga ndigucigweta ndikwenda bara mundu othe urenderia Wanjiku kiama ati mugathura kiama kina kuna ni gwa kiama kina ndakariganirwo nyoka no iraturumite na thumu urio magego thumu wa magego urio nyama-ini mundu auka kwira andu tugathura kiama guku ni gwa kiama kina kuma haria ni thuti guikuruka ucio ri ni uria wetagwo na Gikuyu mura huhu werekeirie gutua andu atigaire mari amure ucio ti mundu tungienda kuigua tutigathura ciama no andu ni magoka na ciama mundu arore mundu ucio arakwira ni aguka itondu hindi wengire twerirwo thura ikiama giki niko kina andu tugithura nginya mikora maria gitagwo tugege ni andu aria makimetaga uguo tokire kureherwo kiama tukiriganirwo ni turathu mutikarore kiama wa muico mundu uria ungihotana na bururi uyu itondu njugire tuoni andu riu guthie mbere mundu ungihota gwatha bururi uyu na kucokeria riri na gucokia mitambiro ya rengiro ni maheni ma koimburi na kurehe ugima uria uthukitio ni thirikari ino ya Ruto mundu ungihota gucokia bururi uyu haria warutirwo haria Uhuru autigite ti mundu ungi ni Fred Matiang'i president agiteithio kuria bunge ni majority leader tagwo Zack Kinuthia mbunge wa Kigumo good no he kaundu auga ni kuga tondu andu matigathura kiama kuri andu magoka na kiama giki gia kuimburi na mathurwo uyu akiriho magikona ni mwega ri ni akirigwo njugaga magikona ni mwega yes magikona ni mwega tariu ko example ya riri mundu ruteirie andu kuwira kwao ri na ni ngihotaga ma example ri na andu ni mamumenete ni gukorwo na Ruto ri agikwa makarora wira ri matigagithura aria magikwa marutite koguo ri andu matikahingicwo na kiama ona ODM ni rugamia andu Murang'a ni rugamia andu kuria kungi mundu athurwo ni mawira wake ciiko ciake na uhoti mubunge ri tiwa kuheanaga basari theri na tiwa gwakaga bara mubunge ni guthondeka pillars na guthondeka mawatho maria maguteithia njiarwa tondu ruru rutari njau ni kuhuka ni ambunge igana maragia bunge gutetera bururi wa Gikuyu itondu moigaga atiriri interest gwitu gwakwa no bururi wa Gikuyu ni munene na no nginya ciana citu ithondekerwo githomo ugima wa mwiri na maundu mothe nyumba itu Ngai amurathime na turia mumenyereire ni wega muno ni kurugamaga na ithuĩ tukarugama na ithuĩ tukumunyita mbaru tumunyite maguru tumunyite njuire cikindu atumia nginya bururi witu ugatamburuka tuyarahe tunyuage kundu kwega na kwega nginya riria Ngai agoka gutugira amen ndugatume tuge thai na nguririkania wira wa gutiriha gibindi waku ni wakwa oya mwaro uyu mwena waku Mheshimiwa George Koimburi Mheshimiwa Zack Kinuthia ngatho cia mwanya ni gwitikira kugemia tabarira ya Kiririmbi hwaini wa muthi nawe muthikiriria na mwiroreri wa Inooro TV ngatho cia mwanya nginyagia kiumia twerekeire handu-ini ha timu nditu iria twanyitanira nayo gukurehera umemerekio uyu hwaini wa muthi tugitongorwo ni Karo Maina mwena uria ungi ni Regina Wanjiku wa Mwaura Facebook TikTok na nenda-ini cia ukinyaniria kuria Viusasa tugutongoragio ni Kabura Wachege yana hwaini mwega abotige ira Karo we iratu riu hindi wengio ire na ndoro riu mwire cio umuthi ithiru Karo Maina riu ndo njonora riu yana hwaini mwega njitagwo Waweru wa Nyambura